Igeria rĩa thirikari rĩa gutigirira Akenya aingĩ nĩ mebundithia kothi cia moko nĩ rĩambĩrĩirie gũciara matunda. Riboti cikĩonania arutwo aingĩ marĩkia secondary nĩ marahĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko, ũndũ ũrĩa President Kenyatta akoretwo agĩthing'ĩrĩria. TVET really is the future. To teach our young men and women the skills, how to use their hands, how to use the talents that God has given them. Yeah? And you know, that was the dream of our founders. We lost it somewhere when we all came and started believing that the future was everybody having a degree. Thĩinĩ wa riboti ya o mwaka ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ thirikari, cukuru cia kothi ici nĩ cithiĩte na mbere kuongerereka. Mwaka mũhĩtũku makĩria ma cukuru 2,000 cia kothi cia moko cirĩ ithabu-inĩ rĩa thirikari. Oho arutwo makĩria ya 400,000 nĩ marathiĩ na mbere na mathomo cukuru-inĩ ici thutha wa gĩcunjĩ gĩa 18 kuongerereka mwaka mũhĩtũku, arĩa nĩ arutwo makĩria ya 60,000. Enrollment of students in national polytechnics rose by 28.6% to 102,078 in 2019, while that of public technical and vocational colleges increased by 32.8% to 112,110 in 2019. University muno cia andũ kĩũmbe nĩcio cirĩ na ihinda rĩritũ tondũ o mwaka arutwo no marathiĩ na mbere kũnyiha, kũrĩa mwaka ũyũ na mwaka wa 2019 university nĩ ciroreirwo nĩ arutwo 10,000. The total number of loan beneficiaries awarded to Higher Education Loans Board rose, representing an increase of 6.3%. The amount of loan awarded increased from Kenya shilling 11.1 billion in 2017 to Kenya shilling 11.7 billion in 2018. No na kũrĩ ũguo, cukuru nyingĩ cia Muthingi nĩ cihingĩtwo nĩ kwaga arutwo. Ũthuthuria ũkĩonania gĩcunjĩ gĩa 14% gĩa cukuru ici nĩ kĩhinge. Cukuru cia secondary gĩcunjĩ kĩa 8% nĩ cihingĩtwo, no thukuru iria ciongererekeire no natharĩ na gĩcunjĩ gĩa 10%. The number of primary and secondary schools declined by 14.7% and 8.2% respectively in 2019, while that of pre-primary schools increased by 10.0% to 46,530 in the same period. Arutwo arĩa maraingĩra thukuru cia Muthingi nĩ mathiĩte na mbere kũnyiha na gĩcunjĩ kĩa 4.5, no arutwo aingĩ nĩ maraingĩrire cukuru cia secondary thutha wa mũtaratara wa thirikari wa gũtigĩrĩra arutwo arĩa marĩkia kĩrathi gĩa 8 nĩ mathiĩ na mbere na mathomo. Arutwo 400,000 nĩo mareyongereire harĩ thukuru ici cia secondary. Ĩno riboti ĩheanaga o sector yothe ũrĩa ĩperformĩte, tugacompare kana tukaringanithia last year na mwaka ũyũ. No rĩu ti mwaka wa 2020, ni mwaka wa 2019. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩringĩrĩria arutwo aingĩ kũingĩra cukuru cia moko mũno kuma yambĩrĩria kũheana mathomo hatarĩ marĩhi, kũrĩa ararĩhĩra o mũrutwo 30,000, nayo ngombo ĩrĩa mũrutwo araheo ya 40,000 ararĩha arĩkia mathomo na ona wĩra. Rĩrĩa bũrũri wa Kenya weyoire wĩyathi, ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo no matiakinyanĩirio ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gĩthomo. No rĩu kwĩna mwĩhoko tondũ arutwo arĩa marauma secondary nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria kothi cia moko, ũndũ ũrĩa nĩ kĩguni harĩ ũkũria wa bũrũri. Riboti ya Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.